Mutungatiri munene wa JCM Reverend Ben Kĩengei ni ahithũrĩtie arĩ na mũbango wa kũmomora thingo cia kanitha ekĩre hema ingĩ nene na kũnja mĩgũnda ya arĩa marigainie nĩguo andũ makĩria ma 40 arĩa magekinya ordination yake agĩtuĩka bishofu makona gwa gũikara. Augĩte igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩnene na ng'ombe na mbũri igathĩnjwo kwa ũingĩ. Oho nĩ ahithũrĩtie atĩ makĩria ma gavana 17 nĩ magekinyia. Andũ angĩ marigweta magekinyia nĩ hamwe na Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta na munini wa president Rigathi Gachagua, no kũrĩ atongoria angĩ ahunjia na aini magoka nginya kuma thĩ cia nanja. Rĩrĩ rĩahota gũgakorwo rĩrĩ rĩo igongona inene mũno rĩa ordination gũkorwo rĩgĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩandĩka na magakorwo makĩendithĩria mũndũ gwĩtwo Kĩengei. Sherehe ĩno yake ĩgakorwo ĩ njega, hena Billy akauga wĩhoke Ngai gũtigane na atongoria tondũ kwagwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Hena Stephen Wahome akauga kĩrĩa gĩtũma ngoka no anga nyama na mũcere. Hena Magi Alpha akauga andũ othe nĩ makarĩa ngoka. Hena David Wanjiru akauga nĩ wega ũguo andũ makarĩa mũcere na nyama. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.